Igongona ti rĩa Martin. Rĩrarĩ rĩo. Igongona rĩrarĩ rĩa thirikari. Igongona ti rĩa Martin. Igongona arĩa marasponsete igongona rĩu na arĩa mena igongona rĩu nĩ andũ a thirikari. Na mũgithi ũyũ kaba kwaria ma ti mũgithi atĩ wa gwetha thayũ, nĩ andũ marathũkũma naguo. Ndamenya kũrĩ andũ mekũrakara na kũrĩ andũ mekũndakarĩra na kũrĩ andũ megũtũma ũthũ naniĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Martin, na warie ma, mũndũ ũgwĩtwo Martin araugire sound ohorio. Nĩ ũraugire? Nĩwe na kanua gake. Ndĩ hau na arera DJ Sony aume hau igũrũ immediately na acomore macini na eherie macini na aume. Karibu sana muno mwiroreri wa Kikuyu Online Media, ngunyite ũgeni mũno makĩria na njokie ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Na kwa ndagĩka ĩno tũkĩrĩ na mũheshimiwa wa kũrĩa ũguo Thubukia ũĩkaine ta Ngaruiya Junior, nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake thutha wa maũndũ marĩa maragĩkorirwo makĩhanĩka mũthenya wa ira kũndũ kũĩkaine ta Murang'a kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Ihũra Stadium. Tũmũnyite ũgeni ambe atũtarĩrie akoretwo ahana atĩa kuma hwaĩ wa ira. Yes, kwana atĩa? Ndĩ na ũru. Ehe. Ĩĩ. Ndiĩ na ũru. Ĩĩ. No kwĩrorera bũrũri ũrĩa ũhana, tondũ rĩu bũrũri nĩ wagĩtuĩkire nĩ wa itungati. Rĩu bũrũri ũyũ rĩ, rĩu nĩ wakĩmenya rĩu nĩ mwega. Biũ. Na nĩ bũrũri mũthaka. Ĩĩ nĩ tikĩo rĩu wakĩona ndĩ thimũ-inĩ haha ngĩkĩrorera. No mũkĩrĩega? Tũrĩega biũ. Mwathani agocwo arĩa ahonoku. Amina. Amen. Ah, good. Ĩĩ. Njĩtagwo Ngaruiya Junior, King of Kĩgoco, na mũini wa bũrũri wa Kenya, na Ngaruiya still nĩ mũtongoria thĩinĩ wa itũra rĩa Thubukia. Na nĩ he rĩtwa rĩngĩ rĩu ũmũthĩ waheo. No. Ũkongerera ĩretwo stroke kĩgeugeu. Ĩĩ nĩ ndaigua nĩ ndĩretwo kĩgeugeu, na no niĩ ndakĩhetwo rĩngĩ rĩtagwo maine kana matikaine. Ĩĩ. Na no ndakĩhetwo magwe kana matikagwe. Na no niĩ o ndakĩhetwo rĩngĩ Nyatungatĩri King of Kĩgoco. Rĩu ona rĩrĩ rĩa kĩgeugeu rĩ, Warĩtĩkĩra? no rĩega ĩ, no rĩega tondũ nĩ rĩakĩinĩtwo tene nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jaguar. mũndũ ũgwĩtwo Jaguar ĩ. Koguo ti atĩ ũrĩa wagĩũka narĩo atĩ nĩ hĩndĩ akĩrehe kĩndũ kĩerũ. Nĩ ekũnindi acoke handũ agĩcirie rĩngĩ akĩrehe kĩndũ kĩngĩ kĩerũ gĩthaka gũkĩra kĩgeugeu. Nĩ kĩarehetwo nĩ Jaguar. Ĩĩ. Yes. Rĩu Ngaruiya rĩ, mũthenya wa ira nĩ kũrakĩrĩ na igongona kũrĩa mwena wa Murang'a. Yes. Na nĩ kumĩrĩte maũndũ maingĩ mũno na marĩa hihi magĩtũmire tũkorwo tũgĩgwetha. Yes. Wa mbere nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ũrarehire rigi Nĩ ũhoro wa ma. kũrĩa mwena wa Murang'a. Nĩ ũhoro wa ma. That is the truth. Ithuĩ rĩ, tũrarĩ na rigiji kanitha-inĩ wa Independent. Kanitha wa Indi. Nĩkuo tũrathomire service. Twathoma service, ĩrarĩ njega, na ĩrarĩ thaka, tũrahũra kĩgoco, tũkenete mũno. Twarĩkia kĩgoco rĩ, tũrathiĩ kuona mũini rigiji endete mũno, mũini ũgwĩtwo DK. DK wa Maria. Ũrĩa ũkĩmũmenya. Tũraikara kũu, tũrarĩa, tũrarĩa, tũkenete, rigiji arakena na DK. Na nĩ mwega mũno tondũ mũndũ ũgwĩtwo rigiji nĩ arenda aini acio mũno a tene, a Ngogoyo, nĩ ũndũ wa nyĩmbo ciao. At least ona kũmacokia muoyo, kũmonia atĩ nĩ marecirio, na kũmonia atĩ nĩ kũrĩ mũndũ meciragia. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre ta gũkuonia he mũndũ ũgwĩciragia. So mũndũ ũgwĩtwo rigiji nĩ ararĩ na andũ na atongoria aingĩ mũno aramatwarĩte hamwe nake gũthiĩ kuona mũndũ ũgwĩtwo DK. Twatonya kwa DK tũrakena, tũraina hau nja wa Maria nina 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 na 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 twanyita tukaimba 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 tukaimba. Harĩa ndĩroneire chance ahorerete rĩ, na nĩ arenda gũthiĩ Nairobi rĩ, ndamũria mũnene, nĩ ũnyitanĩte mũno, aranjũria nĩkĩ. Ndamwĩra tondũ mũrata wakwa wĩtagwo Martin wa Janet rĩ, ena igongona ũmũthĩ, kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Murang'a town, Ihũra Stadium. Na mũnene no nyende ũthiĩre mũrata wakwa ũgwĩtwo Martin wa Janet. Nĩwona niĩ ndamwĩtanĩra ta mũrata. Mũnene anjĩra rĩ kũrĩ Murang'a town. Agĩciria rĩ, ndĩrarutanga thimũ, ndĩronia mũnene, ndamwĩra mũnene, kũndũ gũkũ nĩ kwega, nĩ tũthire mũndũ ũrĩkũ, mũndũ ũyũ. Mũnene anjĩra atĩrĩrĩ, na tondũ ndĩna mũcemanio na ndĩna ta ithaa rĩmwe ũguo, kamũira mũcemanio wambie rĩ, nĩ tũguthũke. Maramũthiagĩra gwĩka atĩa? Martin rĩ, nĩ ũigua twĩ Mũrang'a, na twĩ Mũrang'a gũthiĩ hau Mũrang'a taũni rĩ, nĩ hakuhĩ, koguo no kũgerera. So ithuĩ tũramũthiagĩra tu ta mũrata, ndiamwĩtagĩra mũgeni ta mũrata, wanyita, ũrĩa ũyũ nĩ mũrata wakwa, ndĩmwĩre oke gũkũ kwa mũrata wakwa. Gwĩka atĩa? Kũmũcerera igongona. No Martin arakiugĩte gũtirendekana mũteti. Martin rĩ, maũndũ mathekagia mũndũ. Mũteti nĩwe ũtanoka. Yes. Mũndũ ũngĩ Gachagua ti mũteti, nĩ mũtongoria. Ĩni, na arathiĩ e mũtongoria. Yes. No ateti nĩo atarendaga. No atongoria nĩ arametĩte. Mũteti nĩwe ataretĩte. Yes. Na Riggy G ti mũteti, nĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Arathiaga eta mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na eta gĩtungati. Yes. Wakinya kũu rĩ, kũringana na Martin arauga thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩyo ĩrahoririe thitima. Maheni. No we rĩ, wĩ kũu rĩ, nĩkĩ ũronire? Hatirĩ handũ thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrahoririe macini. Macio nĩ maheni. Macio nĩ maheni. Na Martin nĩ mũhonoku, na Martin ndĩmwĩtĩkĩtie no honokio. So nĩ abatiĩ gũtiga maheni. Nĩ abatiĩ kweheria maheni completely. Hatirĩ handũ thirikari ya Murang'a ĩrahorire macini. Na actually Gavana Kang'ata angĩigua ũguo, ona no amũthite, amwĩre no nyende ũrute wĩira wa kuga atĩ nĩ ithuĩ tũrahorire macini. How? How? Second county ĩratonyera ha na kũhoria macini igongona-inĩ rĩake? Imagine county how governor angĩtũmana atĩa? Augire nĩ ahoete rũtha. Rwa kĩ? Rĩa gwĩka igongona rĩu. Yes, nĩ ahoete rũtha na ũkĩheo kĩharo o ta ũrĩa twĩkaga, ũthiaga kũndũ ũkahoya rũtha rwa gwĩka igongona, no gwĩka igongona, na waheo kĩharo rĩ, na andũ maingĩra kĩharo rĩ, that is final. Wĩ mwĩtĩkĩrie na wĩna nginya maratathi ma kuonania ũhetwo igongona rĩu. Second, thitima ĩrarĩ generator. Koguo gũtirarĩ na thitima. Gũtirarĩ na thitima. Nĩ kũhenania ahenanirie? Of course, kĩrĩ maheni. Na henania kamera-inĩ? Akĩrĩ maheni. Akĩrĩ maheni na ndĩraria kamera-inĩ, Martin nĩ ũhenanirie. Ti atĩ nĩkĩ nĩ ũhenanirie. Kũu kũrarĩ na mũndũ wĩtagwo Tanya. Tanya nĩwe ũrarĩ na njukua. Ĩyo ĩrarĩ hau na nowe ndahete kĩmorori. Na Tanya nĩwe ũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo generator, na generator ũrarĩhĩte 50,000. Na generator nĩyo ĩraragia. Na generator nĩyo ĩrarĩ na mwaki. Gũtirĩ handũ hararĩ na Kenya Power. Gũtirĩ handũ hararĩ na thitima. Ĩrarĩ generator na ĩrarĩ thutha wa njukua. No na arĩa mararĩ kwa Murang'a morie kana matinona generator. Generator ĩrarĩ hau thutha. Hatirĩ handũ thitima ĩhoririo. Nĩ atige maheni. Ũguo nĩ ta kuga nĩo marahoririe nĩgetha Riggy G. Rĩu reke ngũhe story. Mũndũ ũgwĩtwo Riggy G atonya kĩharo. Mũndũ ũgwĩtwo Martin, na warie ma, mũndũ ũgwĩtwo Martin araugire sound ohorio. Nĩ ũraugire? Nĩwe na kanua gake. Ndĩ hau. Na arera DJ Sony aume hau igũrũ immediately na acomore macini na eherie macini na aume. Hau igũrũ. Jukwaa-inĩ. Ĩni jukwaa-inĩ. Ndagathake nyĩmbo. Na aratunya gachari keho getagwo atĩa, nĩko kararagia. Aragatunya microphone. Na aretia mũndũ ũgwĩtwo Peter wa Gatanga microphone. Na arera Peter wa Gatanga ehera hau. Na arameheria we mwene. Na aragiria andũ acio. Araugire gũtirario rĩngĩ. Gũtirario. Na aroria agĩra kĩ? Nĩkĩ agĩra gũkũ? Aroria Riggy G nĩkĩ agĩra? Ĩni, Riggy G we mwene na kwĩnyihia gwake rĩ, ta mũtongoria rĩ, ta gĩtungati rĩ, kĩa bũrũri ũyũ rĩ, na gĩtungati gĩa Gĩkũyũ rĩ, araumire njukua igũrũ, arathiĩ nginya harĩ Martin. Aramũria mũndũ ndagũkĩra mũcemanio ta mũrata. Ũkwenda atĩa? Nĩkĩ? Nĩkĩ kĩna thĩna? Martin amwĩra ndũkwaria. Ĩ ndũkwaria gũkũ. Ndũkwaria na ndũraria. Marabicana. Ĩhĩ, mũnene no gũkira arakirire. Mũnene arerwo aini arĩa mararĩ hau rĩ, marera Martin, mũndũ Martin ĩ, nĩ ũkũragithia andũ gũkũ. Martin gũkũ andũ nĩ megũkua. Mũndũ ũyũ nĩwe wĩna ngiraũndi. Mũndũ ũyũ nĩwe ũrendwo. Hĩndĩ ĩyo rĩu raia na kũrĩa rĩ, nĩ ya nũti kwĩna thĩna. Raia ĩrauma kĩharo, ĩroka na gũkũ thutha wa njukua. Rĩu na gũkũ gũkũ rĩu Na gũkũ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, Ĩĩ. na mũndũ ũgwĩtwo Martin marĩ, na gũkũ aini marĩ. Nĩwanyita? Hau nĩho movement yarĩtwo atĩrĩrĩ, no Riggy no event. Oh. No Riggy no event. Ĩrambĩrĩirie mwaki hau. No Riggy no event. Mwaki ũcio ũratamba. Rĩrĩa Riggy na kwĩnyihia gwake aronire ũrĩa kũhana rĩ, aracokire dayasi na igũrũ. Nĩwanyita? Na ĩyo dayasi igũrũ rĩ, nĩho ũronaga mheshimiwa wa kũrĩa Nyandarua senator rĩ, agĩka andũ ũguo, kũmahoreria. Yes. Tondũ macini nĩ ihoririo na nĩ igiririo, arambĩrĩirie gwĩka andũ ũguo, ũguo kũgeria attention ya andũ rĩ, ndĩgathiĩ na kũrĩa thutha. Na tondũ nĩ ũrokĩte na Riggy G rĩ, kaĩ ũtanahota kwarĩria mũrata waku Martin Janet etĩkĩrie Riggy G arĩrie mũingĩ? Wa mbere mwanake ũcio nĩ arakanĩte na ũngĩramuonire athiĩ akĩaragĩria. Rĩu rĩ, niĩ ndĩroria arĩa tuma nao atĩrĩrĩ, igongona ithe ti rĩa Martin. Kũrehe kũrehe njamba ya njamba itũ na gĩtungati thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩ, na nĩyo njamba ĩrĩa ĩna mũgĩkũyũ rĩ, kũmũrehera njamba ĩno rĩ, mehia meho? Ndĩramenya ooo igongona ti rĩa Martin. Rĩrarĩ rĩo. Igongona rĩrarĩ rĩa thirikari. Igongona ti rĩa Martin. Igongona arĩa marasponsor igongona rĩu na arĩa mena igongona rĩu nĩ andũ a thirikari. Na ndingĩhitha, that is the fact. So Martin rĩrĩa aramenyire nĩ ahetwo contract ya gũthiũrũrũka county ciothe Kũhunjia thayũ. Kũhunjia thayũ. Na kwĩna thayũ. Na kwĩna thayũ. Ndakũria kana kwĩna thayũ. Ĩĩ, kwĩna thayũ. Oh. Rĩrĩa araheirwo Mũrang'a gwĩ thayũ. Kwĩna thayũ. Oh. Reke ngwĩre, nyambe njoke thutha na ũndirikanie hau hatanora. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩna thayũ. Bũrũri wa Kenya kĩndũ kĩrĩa gũtarĩ, kĩndũ kĩrĩa Kenyans marakaya nĩkĩo nĩ nda ciao nĩ ahũtu. Kenyans marakaya mĩhuko yao ndĩrĩ kĩndũ. Ĩyo nĩyo Kenya kũrĩ. No bũrũri wa Kenya actually gũkũ gwitũ Mount Kenya kwĩna thayũ, tũtiranindi mũgithi wa thayũ, tũtiranindi magongona ma thayũ, ithuĩ twĩna thayũ. Ngwĩre nĩgetha wĩtĩkie kwĩna thayũ. Korwo igongona rĩu rĩrarĩ kũndũ gwĩtwo Bondo, Gĩthumo, ĩ Raila Amolo Odinga oke igongona-inĩ rĩu rĩa mũini mũmũgirie, gũtirĩ sound ĩngĩrarĩ ho. Njĩra kana nĩguo? Ĩ gũtirĩ maikoroboni kana ngari ĩrarĩ kũu o yothe ĩngĩraumire ĩgĩcicio. Nĩ ũhoro wa ma, ĩngĩraumire ĩgĩcicio. No thĩinĩ wa Murang'a County, thĩinĩ wa Murang'a, igongona rĩu rĩa Martin, ĩ Kenyans aitũ tondũ nĩ a thayũ, Agĩkũyũ aitũ tondũ nĩ mendete thayũ, ma Ngai gũtirĩ mũndũ ona ũrahũrirwo rũhĩ ona ũmwe, ona kũgirĩtio nginya mwene sound Tanya ĩ araumire e mũgima we mwene na sound yake ĩ ng'ima thĩinĩ wa kĩharo. Ĩ na Martin oete maikoroboni agekĩra mũhuko. Rĩrĩa tũrarĩrie Tanya, niĩ mwene tondũ ndĩrarĩrie Tanya, ndĩramwĩra atĩrĩ, nĩ sawa, angĩkorwo Martin uga ndegũkũrĩha rĩ, niĩ nĩ ngwaria na Riggy G. Na ndĩrakora senator wa Kiambu ũgwĩtwo Karũngo wa Thang'wa, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, nĩtwarie na mũnene ĩ, tondũ Tanya mwene sound arakaya indo ciake ndakage kũrĩhwo, koguo nĩtwarie na mũnene ĩ, aheo aheo maikoroboni ĩ, indo ciake ciĩke atĩa, ĩ irĩhwo. Cihũthĩke. Nĩwanyita? Tanya tũkĩmũkora rĩ, aratwĩra ona maikoroboni rĩ, Ĩ mũhuko. Ĩ mũhuko nĩ mathiĩ nayo. Oh. Oh, ĩrathire na Martin. Ĩni na generator tanya rĩ, aratwĩra niĩ nginya ndirĩ na thĩna Ngaruiya. Ngaruiya mi sina shida, ti Mũgĩkũyũ. Mi sina shida Ngaruiya. Si wache niakishe generator. Na arakia generator. Na generator arambirie gwakana. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo kĩrĩma, ithuĩ twĩna thayũ. Na matige kuga gũtirĩ thayũ. Ithuĩ twĩna thayũ tondũ koro Riggy G, I mean koro Raila Amolo Odinga nĩ kwao kũrarĩ na event ĩyo. Ĩ, ma Ngai tũngĩraria ũhoro wa andũ ikũmi mĩrongo ĩrĩ gũkua. Rĩrĩa ngari ya thigari ĩraingĩrire tondũ nĩ mũrarĩ kuo rĩ, ĩ, andũ marambĩrĩria gũtirirumũka na kũu. Kũraingĩrio tear gas tondũ Martin Gũtirĩ nĩ maheni. Nĩ ngari ya thigari ĩratonyire. Ĩ, o ta ũrĩa o ta ũrĩa security yũkaga. Koguo gũtirarĩ tear gas. Na ĩrarĩ na thigari igĩrĩ. Kenyans tondũ nĩ maramenya Gachagua nĩ arahũrwo rĩ, kana nĩ kũramenya kwĩna mbara rĩ, ndige kuga nĩ arahũrwo rĩ, tondũ nĩ kũramenyeka kwĩna mbara ĩkuo rĩ, ĩ, ĩ, ya mũndũ ũgwĩtwo Gachagua rĩ, marecirĩria rĩngĩ nĩ thigari cieka atĩa? Marambĩrĩria gũtimũrũrũka. Matimũrũrũka rĩ, o atongoria aya tũrarĩ nao rĩ, maramerĩkĩria ũguo andũ acio marahorera. Gachagua aroire moko igũrũ ũguo, ĩ, aramonia kwĩna thayũ rũrĩrĩ rwitũ. Gwĩka ũguo tu andũ othe maracoka, andũ othe maracoka kĩharo. Korwo nĩ kũndũ kũngĩ kwarĩ na mbara. Gachagua ũyũ mauga kwĩna mbara rĩ, Gachagua ona microphone nĩ yaga na sound nĩ yaga, ndĩramũkora ndĩramwĩra mũnene microphone nĩ mathire nacio. Nake rĩ, nĩ aratigĩte sound yake tondũ arathiaga o service, wanyita na okire kwa DK. Ndarĩ kũndũ kũngĩ arendaga gũthiĩ na ndararĩ na any ũhoro atĩ nĩ ekũrũgama barabara. So aratigĩte sound yake. We mwene ndarĩ na sound ya kwaria. Gachagua ona harĩa ndamwĩra microphone tũtikĩrĩrĩte. Waigua ndarĩ na sound yake koguo nginya oke ndarĩ microphone. Na tũtingĩhota kwaria. Mũndũ ũgwĩtwo Riggy G, njamba itũ ya Gĩkũyũ, arahambire ngari yake hau, arauma hau igũrũ, ĩ, arageithia andũ ũguo, aramera mbaĩ. Na tondũ ngoro cia Kenyans na ngoro cia Agĩkũyũ aitũ na ngoro cia kĩrĩma ciothe ciĩ he mũndũ ũcio rĩ, maramumagaririe security Nginya kũ? Nginya barabara, nginya handũ hetagwo wauma wauma kĩharo kĩu rĩ, waikũrũkĩrĩra ũhĩtũke hau ha county obici ĩyo ya county rĩ, ũhũre gakona ũkore betũrũ ĩ hau rĩ, ũikũrũke ũthiĩ nginya harĩa Maguna rĩ, ĩtagwo Maguna? Mũkũyũ. Ĩĩ Mũkũyũ, exactly nĩkĩo Mũkũyũ nĩkĩo ngwethaga. Gĩkũyũ gitũ na njamba citũ cirumagĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nginya handũ hegwĩtwo Mũkũyũ, maratĩra nĩ athiĩ. Wow. Mheshimiwa, ngĩgũcokia thutha nĩ waiga atĩ igongona rĩrĩ rĩrarĩ sponsored nĩ thirikari. Koguo ũrenda kuga kĩu nĩkĩo kĩrarĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa Riggy G gũkorwo akĩhorerio thitima nĩgetha ndagakorwo akĩaria. Wamba weherie kiugo thitima, generator. Amba weherie gũtirĩ handũ ona hamwe thitima irahoririo. Na tweherie na niĩ therie kũrĩ kaunti ya Murang'a. Ĩ, na njokerie kaunti ya Murang'a nĩ gwĩtĩkĩra igongona rĩu. Nĩwanyita? Gũtirĩ handũ irahoririo. Twambe twĩtĩkanĩrie ũguo. Ĩ, gũtirĩ handũ thitima ĩrahoririo tondũ gũtirarĩ thitima nĩ generator Martin araugire ihorio. Koguo arahũthagĩra orders from above. Order iria arahũthagĩra rĩ, ndiũĩ reke ngwĩre nĩ gũkira. Igongona ona niĩ korwo nĩ Martin rĩ, niĩ korwo nĩ niĩ Martin, niĩ ingĩrega gatirie. Koguo nĩ arahĩtirie. Nĩ arahĩtĩirie rũrĩrĩ na arahĩtĩria gĩtungati kĩa rũrĩrĩ gĩgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Na ndĩmũcokerie Martin, nĩ ũbatiĩ rũciũ ũrũgame ũherere rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Nĩaregire. Augire augire Riggy G nĩwagĩrĩirwo kũmũherera. Nĩ ũbatiĩ ũherere rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tondũ nĩ ũrahĩtĩirie njamba yao. Rigathĩ wa Gachagua arokire igongona rĩaku. Ĩ, niĩ ngwĩtĩire Rigathĩ wa Gachagua ta mũrata. Ngũreheire Rigathĩ wa Gachagua tondũ wĩ mũrata wakwa. O ta ũrĩa ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, ndathiĩ na haha tũcemanie na twathiĩ kwa kũrũria ĩ, ngwĩre ndwara. Second igongona rĩu Martin rĩ, aranĩrĩire igongona ceceni-inĩ ya Kameme. So aretire mũndũ wothe. Korwo aretaga mũndũ kando rĩ, angĩrahete andũ othe marũa. Ũngĩratonyaga na kandi kũndũ kũu. Twĩ amwe. So mũndũ ũgwĩtwo Martin nĩ abatiĩ kũrũgama na nĩkĩo ũrona Kenyans marĩ arakaru, Gĩkũyũ gitũ kĩrĩ arakaru. Ĩ nĩ tondũ wake, nĩ tondũ nĩ arahĩtĩirie ĩ njamba citũ, nĩ arahĩtĩirie rũrĩrĩ rwitũ ira. Kũneana, reke ngwĩre kaũndũ kangĩ, ndiathomire mũno ĩ, tondũ nĩ hĩndĩ ndĩragĩthoma ĩ, no harĩ ndigiri ingĩ citakoragwo na maratathi, ndigiri ingĩ tũheagwo nĩ Ngai cikoragwo haha hakiri. Nĩ harĩ ũgĩ ũngĩ wa mũciarĩre ũkoragwo haha, amba ũtige na gĩthomo. Ona wa gĩthomo wĩho rĩ, ona wĩna maratathi rĩ, ona ũngĩthoma ndigiri ciaku rĩ, nĩ harĩ ndigiri ĩngĩ ya bata ĩkoragwo haha hakiri-inĩ. Nĩ angĩrahũthĩrire ũgĩ wake kũnengera Gachagua microphone ndagĩka 5 rĩ, ĩramũ cost kĩ? Ona korwo andũ aya maramũrĩhĩte ĩ, na nĩho tuma rĩ, korwo andũ aya maramũrĩhire rĩ, na korwo andũ aya maramũhete contract ĩ, nĩ aramerire ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩkire na raia ĩyo rĩ, na nĩ ma onawe mũndũ ũngĩũka wĩrwo ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkire rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ Martin angĩrekire andũ acio, tondũ ona korwo nĩ aracomokire thutha wa ndagĩka tiga arorire, korwo nĩ aracomokire thutha wa ndagĩka cigana ũna, ĩ Martin nĩ angĩrahũrĩirwo hau, mwana wene nĩ angĩrahũrĩirwo hau. Wanyita kũnengera mũndũ ũcio microphone ageithanie rĩ, thĩna wĩkũ? Andũ aya a thirikari rĩ, maramũ sponsor rĩ, angĩramerire atĩrĩrĩ, ũndũ witũ niĩ kũringana na ũrĩa kĩigire na mũndũ ũyũ ndikũmwetereire, ĩ niĩ oka na ũrĩa gũthũkire na ũrĩa kũhanire na ũrĩa Ngai andũ mamũkenereire, niĩ ndĩrona ndĩmũnengere kĩ microphone. Wanyita aya a thirikari maramũ sponsor rĩ, ĩ andũ a thirikari rĩ, ĩ andũ a thirikari maramũ sponsor nĩ mangĩraiguire hau Martin nĩ arahũthĩrire ũrimũ, nĩ arahũthĩrire ũrimũ biũ, ũrimũ, ũrimũ ũrĩa wĩtagwo ũrimũ, kaba kũmwĩra ma nĩ arahũthĩrire ũrimũ, ũrimũ na wana, wanyita? To me ngugĩte korwo nĩ niĩ we rĩ, o ũguo arekire rĩ, arekaga na ũgĩ wake, tondũ kĩbeti kĩrĩa aranetwo rĩ, ĩ gĩtirarĩ kĩnini mũndũ wa Ngai. Aranetwo cigana? Gĩtirarĩ kĩnini. Mũgithi ũyũ rĩ, Rũgamĩra hau. Stopisha uanze tena. Mũgithi ũyũ rĩ, reke nyambe ngure tũmaĩ. Haha nĩho ũhoro ũrĩ. Haha rĩ, haha nĩho ũhoro ũrĩ. Ona ithuĩ tũhei maĩ. Ĩ mũndĩhĩre, mũraheirwo mbia. Mũraheirwo mbia ira. Ĩ mũraheirwo kĩbeti. Ithuĩ tũtirĩ kĩbeti-inĩ. Mũgithi ũyũ rĩ, ndarĩ ndĩwĩke. Mũgithi ũyũ. Na mũgithi ũyũ nĩ wa sponsor gwo wega. Na mũgithi ũyũ kaba kwaria ma, ti mũgithi atĩ wa gwetha thayũ, nĩ andũ marathũkũma naguo. Ndĩramenya kũrĩ andũ mekũrakara, na kũrĩ andũ mekũndakarĩra, na kũrĩ andũ megũtuma ũthũ naniĩ, no manake ũtonye atĩrĩrĩ, mũgithi ũyũ ti wa thayũ, nĩ ithũkũma. Ngaruiya wakiuga ti wa thayũ na kũringana na Martin we arakiugire ararehete andũ kũrĩa mwena wa Murang'a na mũgithi ũyũ ũrarĩ wa kũiga thayũ na aragĩta aini a gospel na aya angĩ a mũgithi na othe na aragĩta atangathi. Wakiuga ti wa thayũ nĩkĩ? Tondũ mũgithi ũyũ ũbangĩtwo wĩ maũndũ maya wĩ merĩ. Ene mũgithi rĩ, marahete mũndũ ũgwĩtwo Martin mirioni 7, 7 million, na ndigũkũhitha 7 million, na nĩ marabangĩte kakara kega, na ũmwĩte ũmũrie na ndakaũrie menyeire kũ, na njũĩ nginya harĩa ciraneanagĩrwo, ĩ na nĩ njũĩ nginya rĩrĩa mwaneirwo deposit na mbia icio contract yanyu ĩrarĩ ya gũthiũrũrũka kaũntĩ ciothe na o event ĩraheagwo 7 million. Number one. Mwene igongona kũbanga rĩ, nĩ gũikia arendaga gũikia ndwano, ĩtagwo ndwano, thĩinĩ wa Mount Kenya, nĩgetha amenye atĩrĩrĩ, Mount Kenya rĩ, ĩhana atĩa. Na megũthiaga rĩa mbere Mũrang'a, macoke meke rĩngĩ Kĩrĩnyaga, macoke meke rĩngĩ either Embu kana Meru, macoke meke rĩngĩ Naikuru. Mũndũ ũyũ rĩu ũrokire thutha wa Riggy G rĩ, oke. Ground. Yes. Nĩ njĩra yao, nĩ gacĩra kao gathondeketwo ga gũthondeka ground thĩinĩ wa Mount Kenya. One, gakara kau ti koru ĩ, ona inĩ maĩkĩre niĩ ndirĩ na thĩna nako nĩgetha mone kĩbeti. No mirioni 7 harĩa maraikarĩte mũcemanio-inĩ ũrĩa maikarĩte rĩ, ithabu rĩa Martin rĩarĩ rĩega. Rĩarĩ rĩega. Rĩarĩ rĩega. Ona niĩ no ndĩrĩke ona nawe no rĩo ũngĩka. Rĩarĩ rĩega na njĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũgithi ũyũ mwatwĩra twĩke wa thayũ rĩ, tũhũthĩre rĩtwa thayũ. Wa mbere tũgwĩka atĩa tondũ tũrenda gũtonya Mount Kenya nĩgetha tũiguithie ground ĩcoke mwena wa thirikari. Tũgwĩka atĩa? Ĩyo nĩkĩo kĩarĩ kĩũria. Nĩ mwetwo mũcemanio ĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha thirikari, I mean ground ya Mount Kenya ĩcokerere thirikari. Point yarĩ atĩrĩrĩ, no twĩkire mũgithi. Tweka mũgithi rĩ, kana tweka ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũkũhũthĩra rĩtwa rĩrĩkũ? Tũkũhũthĩra rĩtwa thayũ na tuge gũtirĩ ũteti. Na ona ũngĩririkana mũgithi wa mbere wathiagwo na tũtiarĩ ho ithuĩ, niĩ na Muigai rĩ, nĩ tweheretio twĩna Muigai biũ tũtikonekane hau rĩ, warĩ wa thirikari ĩyo. Ũyũ mathiũrũrũkaga kĩrĩa? Ĩĩ warĩ wa thirikari ĩyo. Mũgithi ũyũ naguo rĩu ũyũ ũyũ naguo rĩ, no wa thirikari ĩno. Na thayũ ũrokire, mĩgithi ĩno ya thayũ ĩrambĩrĩirie gũka rĩrĩa koronekania kĩrĩma nĩ kĩehera. So, tũgwĩka atĩa? Tũkũhũthĩra rĩtwa rĩrĩkũ? Tũkũhũthĩra rĩtwa thayũ. Good. Thayũ ona nĩ rĩega na tuge gũtirĩ ũte, gũtirĩ ũteti. Githĩ tiguo marauga? Gũtirĩ ũteti. Na nĩ rĩega nĩgetha Gĩkũyũ rĩ mamenye gũtirĩ na ateti. Na nĩkĩo rũcinĩ Martin araugire atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩ nĩ rĩa thayũ na gũtirĩ ũteti na gũtirĩ mũteti ũroka kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Kũndũ gũkũ. Nĩgetha kĩbeti kĩrĩa kĩhĩe. Wanyita? Basi nĩ twarĩkia kũigĩrĩra ĩ, tũgĩthiĩ stadium rĩ, nĩ kũrĩ road show. Ĩkagwo thikũ ta igĩrĩ mbere nĩgetha twĩtanĩre igongona. Nĩ kũrĩ aini a road show. Twĩ hamwe? Nĩ kũrĩ rendio ĩgũtangatha. Toguo rendio ĩratangathĩte wiki ng'ima. Niĩ ndĩgũkĩrĩhwo. Nĩ kũrĩ aini arĩa makaina mũthenya wa igongona. Ũrenda aini igana? Aini 30. Nengera aini 50 50 50 50 50. Na we nĩkĩo ũranetwo? Niĩ nĩ ngũka hau horera. Nĩho horo ũrĩ. Nĩ ngũka hau. Nĩho rĩu, nĩho haratũma rĩu njigue kũhĩ. Ndĩna ruo naho tondũ wa hau. 50 50 50. Uma hau. No ona aini ira matinaheo 50 ĩyo kwanja njĩre arĩa mara arĩa mara mara mararutĩte mbia. Aini matinaheo mbia iria cirarĩ ciheanwo. Amwe maraheirwo nuthu, angĩ maraheo njiganĩru. Kũrĩ maraheirwo njega na kũrĩ maratinirio. Koguo mũmanengere indo ciao. Nĩ ũru kwĩra mũndũ kĩndũ na mũtiramũrĩha mbia iria mwamwĩrĩire oke na nĩ arokire. Na niĩ mũtingĩkĩnjĩta. Banga igongona rĩu igongona rĩragĩthirire. Kĩbeti kĩrarĩ kiumu. Na mũini nĩ arokire nĩ ekĩrire ngari maguta aroka nginya kũu na nĩ mwarĩkanĩire mwarĩ na contract oke. Nĩ arokire nĩ arĩhwo mbia ciake ciothe. We ndũnetwo. Twambe ũcoke haha. Meka mathabu maya na njukua rĩ, na kĩharo rĩ, igongona rĩu rĩothe ona rĩngĩhũthĩra mirioni 4 rĩ, mwene igongona rĩ, nĩegũtigwo na mirioni cigana? 2. Mũndũ ũcio nĩabangĩte kandi gake wega? Nĩabangĩte. Nĩguo? Koguo rĩu rĩrĩa aronire atĩrĩrĩ, Gachagua witũ oka haha rĩ, kaba ndĩmũgirie ĩ, tondũ ici 7 cingĩũrĩra rĩ, mirioni ciakwa 2 nĩciora? Nĩciora. Kana tiguo? So mũndũ ũcio no korwo aragitagĩra mirioni ciake 2 itikore tondũ ciraumĩte 7. Wanyita? Na iraumaga 7. Na onokorwo mũtianĩirwo ciothe rĩ, onokorwo mũthinyagĩrĩrie icio ingĩ ciumaga 7. Niĩ na Muigai tũtingĩtwo hau. Nĩkĩ? Mũkĩrĩ aini? We. Tũtingĩtwo hau na mbica itũ ndĩngĩenda kuonekana. Actually no ngĩrora magĩkombora ira tondũ Martin nĩ arakomborete streaming yakwa ĩrarĩ kĩharo. Na arahũrire rũcinĩ anjĩra ndĩrenda streaming yaku tondũ streaming ĩrĩa ngwendaga nĩ yagire. Ndĩramwĩra nginya ngari yakwa nĩ brand rĩ, ũgwĩka atĩa? Aca, page yaku ndĩgathiĩ live. Page citũ ciothe ithiĩ live no tũtigathiĩ live. Nĩguo ndĩracokire gũka kwĩyũria ĩ nĩkĩ gĩtũmire mũndũ ũcio anjĩre page yakwa ndĩgathiĩ live? Tondũ niĩ na Muigai tũtiĩkĩtwo. Rĩu hau nĩho ndĩna ruo naho. Njikare wega tũigue. Na nĩho ndĩna marakara. Na nĩho ndĩna ruo nĩ mirioni ici 7. Andũ aya nĩ mũrangua wana. Koguo nawe nĩ ũrendaga kĩndũ? Ona nĩ wana, we ndũngĩenda. No nyende. Wa mbere mũgithi wa mbere ũgĩthio, mũkiuga atĩ thirikari ndĩgatonyie Ngaruiya hau, tondũ Ngaruiya na Muigai monekana hau nĩ gũkũmenyekana mũgithi ũyũ nĩ wa thirikari. Mwathiũrũrũka mĩeri 3 mũgĩthũkũmaga, niĩ na Muigai tũtegũthũkũma. That's number one. Inyuĩ gwathiũrũrũkwo mĩeri 3, mwathiũrũrũka mwathiũrũrũka mwathiũrũrũka, mweheretie Ngaruiya na Muigai wa Njoroge. Na Ngaruiya na Muigai wa Njoroge rĩ, nĩo mamũnyitĩrĩra rĩrĩa rĩothe aini aya othe marĩ Jubilee. Rĩrĩa rĩothe aini aya marĩ na kũrĩa, ithuĩ na Muigai nĩ ithuĩ twarũgama na inyuĩ. Ithuĩ na Muigai kĩrĩa mwatũheaga, arĩa marĩhagwo wega, maheagwo 70, maheagwo 100, ithuĩ mwatũkiragia na kathate na kabote, na gatwendi. Gatwendi kau thiĩ ũkome. Gatwendi kau ĩkĩra ngari maguta. Gatwendi kau ũrĩa na kũu, rĩngĩ nguo nĩ ithirire, tonya handũ gũra nguo. Ũgĩcoka kũinũka kamũcara ka wiki ng'ima rĩ, na mbia ici ciana cia iria cia karata, iria cia patapotea rĩ, ma Ngai ndũkinyagia kĩndũ. Ithuĩ na Muigai twakirĩrĩria na inyuĩ mĩaka ĩyo yothe. Mwacoka thĩinĩ wa mĩũgithi, muona ithuĩ tũrĩ andũ a wana, twĩna Muigai, muona ithuĩ tũrĩ andũ a ũbuthi, loyalty itũ nĩ kũmũkirĩrĩria, tũrĩ andũ a wana, muoya andũ arĩa marĩ opposition, tondũ rĩu nĩ mwakinyĩrwo kuona kĩbeti, na rĩu mwĩna mbia, na rĩrĩa twarĩ kũrĩa mwahũragwo, mũtiarĩ na mbia, mwatũririe tũkirĩrĩrie, tũngĩkona thirikari nĩ mũgatũhe kĩndũ, tũngĩkona thirikari nĩ mũgatũhe kĩbeti. Mũroire andũ aya arĩa marĩ opposition, nĩo mũranengera 7 million, 7 million mathiũrũke thĩinĩ wa Mount Kenya, 7 million mathiũrũrũke magĩkaga mĩũgithi ya thayũ ya thayũ, magĩkaga magongona ma thayũ, ithuĩ na Muigai mũkauga marĩtwa maitũ matigekĩrwo hau. No ũthiĩ ũrore post ĩyo kũrũria, wone kana nĩũkuona rĩtwa rĩa Ngaruiya, kana nĩũkuona rĩtwa rĩa Muigai. Koguo nĩ kuonania loyalty itũ nĩ ya wana, nĩ kuonania twarĩ akĩgu, nĩ kuonania kũhũta kũrĩa twahũtire, twarĩ andũ ũbuthi twĩna Muigai, gĩko kĩrĩa mũrekire Muigai kĩa mũico nĩ kũmũnengera kabũndi, ka ngiri 20. Nawe ndũhetwo. Kĩa mũico rĩrĩa mũronire nĩ kwarora, rĩu nĩguo mũranjĩtĩra marũa. Nĩguo mũrahe marũa atĩ kwĩna wĩra. Ngoria mĩaka ĩyo ĩrĩ kuma rĩrĩa twambirie rĩ, nĩ hĩndĩ mwamenya Ngaruiya, rĩrĩa Ngaruiya ambĩrĩirie kũnegena, nĩguo mwambĩrĩirie kuga atĩ no mũhe wĩra. Nĩguo mũrambĩrĩria kũnjĩtĩra wĩra ũcio wakĩ? Mũtireke njikare ũguo njikarĩte, njikarĩte kuma rĩrĩa twambanĩirie mbara citũ na Uhuru. Ndĩ thutha wa mũndũ gwĩtwo Ruto. Tũroka kũragĩra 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 ndĩramũbuata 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 o ngĩĩkithagia tũmagongona tondũ mũhuko wakwa ndũrĩ kĩndũ. Na yes, na mũgĩũka magongona makwa no mũrakaya. Ĩ nawe nĩ ũtwĩtire mũno. Nawe nĩ ũtwĩkire anga atĩa. Ke ngũrĩkĩrie. Ĩ ruo rwakwa ndĩna ruo. Mũcoke mũikare thĩ o inyuĩ. Ĩ mũcoke mũikare thĩ. Mũikare thĩ mwĩke contract. Na niĩ ndirarega aini nĩ arata akwa, na mũini ena kĩndũ ona niĩ ndĩna kĩo, tondũ mũini ena thĩna ndĩna thĩna. Kana tiguo? No aini aya ona mũkĩmetaga rĩ, nĩ mũbatiĩ kũrora atĩrĩ, andũ aya erĩ rĩ, twatũraga nao tũtarĩ, twahũrwo nao tũtarĩ, rĩu tondũ nĩ twagĩa kanyamũ rĩ, mwatweherera nĩkĩ? Mweheria Muigai hau nĩkĩ? Mweheria Ngaruiya hau nĩkĩ? Muoya aini aya, na muoya andũ aya, mwamatwara thĩinĩ wa contract yanyu, tiga mũngĩakĩnjĩtire na mwĩte Muigai, mũcoke mũtwĩre atĩrĩ, haha hena mirioni ici ci haha ĩ, mbia ici cihana ũũ ĩ, tũrenda gwĩka mũgithi wa thayũ. Ona nĩ gũkira tũngĩrakira. Nĩwanyita? Tondũ nĩ tũrona kĩndũ. Nĩ ũhoro wa ma? Tondũ nĩ tũrona kĩndũ. But inyuĩ, contract ĩrĩa rĩu mwĩnayo, mũnete andũ acio, mũmahete mbia, koguo kaba gũgĩikara na gũkũ nja ĩ, ũgakĩgĩa value. Rĩrĩa magakĩenda. Ngaroia mũndũ gwitũ Martin rĩ, nĩ aririe ciugo na arie ciugo cia kuga atĩrĩrĩ, mbere we nĩ wambĩte kũhana ta ũtakaga kũrũgama na Riggy G, no thutha mũtheri ũracoka ningĩ rĩu tũrona nĩwe wĩ right man wa Riggy G na nĩ ũrakiumagara nake, akiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ wagĩikirio kĩndũ kũrĩa igongona-inĩ rĩaku na nĩkĩo gĩgĩtũmĩte hihi ũkorwo hihi mweri-inĩ wa mbere ũkorwo ũkĩrũgama na Riggy G. Niĩ wa mbere ndirĩ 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 mũhahĩ wa mbia. Aca. Na ũria arĩa manjũĩ, niĩ ndirĩ mũhahĩ wa mbia na ndirĩ mũkoroku wa mbia. Na korwo ndarĩ mũkoroku, ĩ mũgithi ũrĩa warĩ wa kĩrĩma wa Raila Amolo Odinga, ũrĩa warĩ na ini, ĩ niĩ ingĩarĩ hau, tondũ andũ acio nĩ marĩhagwo wega. Niĩ nĩ royalty, na niĩ thiaga kũrĩa raia ĩrĩ, na niĩ thiaga kũrĩa raia marĩ. Rĩrĩa ndathire kwĩ mũndũ wĩtagwo William Ruto, ndathire kũ tondũ raia yothe nĩkuo yarĩ, na gĩkũyũ gitũ kĩarĩ kũu, na ngĩenda mũthuri ũcio na ngoro yakwa yothe. Wanyita? Mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki nĩ mwana witũ, na ndingĩaga kuga ũguo nĩ mwana witũ, tondũ thĩinĩ wa Mount Kenya itũ tũkoragwo tũnyitĩrĩirwo nĩ mahiga maigana? Matatũ. Na ithuĩ tũtirĩ na mbara nona na mũndũ ũcio, tondũ nĩ mwana witũ wa kĩrĩma. Kĩrĩa twĩna thĩna hau rĩ, nĩ tũtikarehererwo mbara tũgĩe na gwĩtagwo atĩa, kũrũa njatũkano ĩ ya Mount Kenya East na Mount Kenya West na Mount Kenya ĩrĩa ya rũgongo na ĩrĩa ĩngĩ ya kĩanda. Ithuĩ tũtirĩ na mbara, mwana ũcio witũ nĩaikare hau, nĩarute wĩra, nĩahorere hau. Twĩ hamwe? Haha niĩ he Riggy G rĩ, nĩ tondũ mwana ũyũ witũ rĩ, njamba ĩno itũ rĩ, nĩho rũrĩrĩ rwitũ rũrĩ. Mũrũ wa Ngai, nĩho rũrĩrĩ rũrĩ. Na niĩ rĩ, njikaraga harĩa rũrĩrĩ rũrĩ, tondũ niĩ ona ũngĩhe wĩra, ũheaga nĩ tondũ wa rũrĩrĩ. Ũngĩnjĩta tũine ũthoni rĩ, Ngaruiya ndĩrenda ũgoka ũine ũthoni wakwa ĩ, wanjĩta nyine ũthoni, nĩ ngũkũinĩra we na mũkaguo. Mũrĩ inyuerĩ. Ĩ? Wanjĩta ũthoni-inĩ waku nĩgetha nyinĩre andũ aya mokĩte ũthoni-inĩ waku, kana ũhiki-inĩ waku, kana tiguo? Andũ aya mangĩkorwo matiranyenda rĩ, nĩũkũnjĩta? No ũnjĩte? Ndũngĩnjĩta. Kana ti ũhoro wa ma? Niĩ njikaraga harĩa rũrĩrĩ rũrĩ, na rĩrĩa rũrĩrĩ rũranjĩria Ngaruiya, tũtirĩ hau, tũtirĩ hau, tũtirĩ thĩinĩ wa UDA. Ngaruiya nĩ twaumire thĩinĩ wa UDA. Ndĩramera ona ni UDA ĩyo rĩ, ndirĩ kĩndũ ĩrĩ yahe ta kĩama. Ona ciringi. Na niĩ nĩ ni mũini wao. At least ona kaba mangĩakĩheire ga certificate ĩ, ndĩgacurie nyũmba ĩ. Ndũrĩ certificate? Ndirĩ ya UDA. Na nĩ ni mũini wao. Wakĩrĩirwo 20,000? 20,000 nĩyo certificate. Ndahereirwo kũ? Icio kuaga ici mwarĩhagwo. Ĩ nĩ kũrĩa. Na ciathiragĩra kũu ũguo mandondo. Ĩ nĩ mwakĩrutire wĩra na mũkĩrĩhwo? Reke ngwĩre, icio ciarĩ cia maguta, twaheagwo tũbia twa maguta, twĩrĩgĩrĩire wĩra. No ũrĩũkaga mĩaka 5 ĩtakĩrĩ mĩthiru. Rĩu reke ngwĩre, ndirenda. Ndakwĩra ndirenda. Kana mangĩaheire ga certificate, at least ngĩkiumage na karatathi rĩrĩ, rĩrĩa ngagĩkũra rĩ, gagakĩonanagia harĩa ũguo. Ĩ ũrĩa njiguaga wega mũndũ athiĩte nyũmba ũgakora tũbia tũcurĩtio harĩa, ũngĩ tũ certificate harĩa. At least kamwe tu gacainĩtwo ũguo nĩ secretary general, wa kĩama, atĩ nĩ ni mũini wa kĩama kĩa UDA. Na reke ngwĩre, niĩ kũu kwa UDA ona mũngĩndĩha ndingĩcoka. Thĩinĩ wa kĩama kĩu ndingĩcoka. Ndingĩcoka kĩama kĩa UDA. Ndũkaina rũngĩ. Rwa UDA? Tũgokĩra tene, mwĩna ũ? Ĩ ndingĩũkĩra rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ, ndĩrakora rĩu tiga ũguo, niĩ ndingĩkĩra yerũ. Nĩwona gaka? Niĩ ndiũĩ kũrĩa kaumire kanũgũ. Ndũkaina rĩngĩ? UDA? Kawanjikũ. Na UDA. Nĩatonyire. Ndingĩina. Kĩama? Ndingĩinĩra UDA. Yake? Mĩaka nĩ ĩroka. Acha. Twetereire Rigathĩ wa Gachagua. Na reke ngwĩre. Na mũnene ithuĩ no niĩ ndamwĩrire mũnene, rĩu harĩa hakinya nĩ harĩa endaga karatathi harĩa. Ĩĩ, nĩwona harĩa tũkĩingĩra ũũ harĩa ũkamenyaga atĩrĩrĩ warĩkia nĩkĩ ũkona. Twathire ta andũ akĩgu, ona niĩ ona Muigai, ona Mũigai twatonyire hau ta irimũ, ta irimũ biũ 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 biũ, ta irimũ twatonyire hau ta irimũ, twetereire kĩrĩa tũkona. Ĩĩ. Ngaruiya, Martin augire atĩrĩrĩ, nĩ magũthiĩ o ta ũrĩa watũtarĩria, hihi gũkĩrĩ na mĩgithi ĩngĩ ĩgĩbangĩtwo kana concert ingĩ cia gũkĩiga thayũ. Martin augire nĩ magũthiĩ na mbere na gũgĩbanga thayũ. Kũ? Nĩ magũthiĩ na mbere, nĩo maugire nĩ magũthiĩ na mbere. Wa mbere bũrũri witũ wa Kenya na rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ kwĩna thayũ, Ĩĩ. koguo nĩ methe rĩtwa rĩngĩ. Ndakwĩra korwo Murang'a taũni ihũra stadium gũtirarĩ na thayũ, gũtirĩ nginya kĩhii kĩragũthirwo rũhĩ, gũtirĩ nginya mũndũ ona ũmwe aratihirio ĩ thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo ihũra. Nĩwanyita andũ acio maraumire na Gachagua njamba itũ kahora na maramumagaria na maramũhe security, gũtirĩ mũthigari ona ũmwe ũrabatarĩkaga handũ hau, na gũtirĩ mũthigari ũrokire kũrangĩra Gachagua hau, aca, nĩ itungati. Na ũthiĩ harĩa wethe rĩtwa itungati nĩa, nĩ itungati cia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Itungati icio ũrona ikĩnegena, itungati icio ũrona ikĩina rwĩmbo, itungati ici nĩcio cirarangĩrire njamba yao, ciramũruta kĩharo. Na rĩrĩa aratonyire kĩharo, itungati icio cirakena nĩ kuona njamba yao nĩ aingĩra thĩinĩ wa kĩharo. So thĩinĩ wa mĩcemanio ĩyo rĩ, mareka kũ? Ĩndĩ ũguo marathiũrũrũka kaunti ciothe. Kaunti irĩkũ? Icio wagweta. Ĩni marakĩambagira Nĩ mũgathiĩ? Kũu kũu Ĩĩ. meka kũngĩ. Nĩ mũgũthiĩ? Meka kũngĩ niĩ Ngaruiya Junior na Rigathĩ wa Gachagua tũgakorwo hau. Mũcemanio arakiuga atĩ mũcemanio ũrathiĩ andorete. Sawa, matigakĩanĩrĩre rendio-inĩ. Tondũ no mũgathiĩ. Ĩĩ, matikanĩrĩre, matigatwĩte tondũ ithuĩ tũthikagĩrĩria ceceni ya Ĩyo maratangatha. Ĩyo maratangatha nayo tũthikagĩrĩria, so metana na ceceni hata sisi tunakuja magĩtana kwa rũrĩrĩ. Na mwathiĩ rĩ, na kũratuĩka ta rĩu nĩ akorirwo agĩtarĩria iga atĩrĩrĩ, o rĩrĩa Riggy G araingĩrire nĩguo thayũ ũraharaganire na matinahota gũkorwo makĩhunjia thayũ ũrĩa ũrarĩ kuo. Koguo nĩ ta kuga mũrĩthiaga thayũ ũkaharagana ningĩ. Thayũ ũrĩkũ? Ithuĩ tũragĩthire na thayũ na kũrarĩ thayũ na atĩ Koguo nĩ ta kuga o nĩo maraharaganirie o thayũ nĩo ũcio. Maraharaganirie thayũ tondũ korwo Riggy G ũria andũ aya ona nĩ ũrona comments ciao, ũria andũ aya. Ĩ Augire andũ a Murang'a me thayũ, andũ arĩa matarĩ na thayũ nĩ aya me gũkũ Facebook. Arĩkũ? A TikTok na Facebook nĩo matarĩ na Rĩu thayũ. ũraruma aya na nĩwonire nonire magwĩkire ũcoke ũmarume. Akĩrĩ bati ũrauga. Arĩkũ aramokĩrĩra nake na nĩ kũmwĩra maramwĩra ma aragiria njamba yao kwaria nĩkĩ? Araugire microphone yake aragiririe njamba yao yarie nĩkĩ? Katarĩ kĩo maranegena aramacokeria na andũ acio andũ aya nĩ kũhora mahoreire. Ngai mwana witũ ndũkire, ndũkire na andũ nĩ arakaru, ndũkire na andũ ti akenu, ndũkire na andũ nĩ gũkira makirĩte na ũru, andũ akĩrĩ gũkira makirĩte, ndũmakirĩre, ndũnjũrie na nĩni ndĩna andũ aya na nĩo anjĩrĩ Ngaruiya tũtirĩ akenu, no mũnene witũ atwĩrire atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua, tũkire twarakara, tũkire na tũngĩkaigua nĩ tũrahiũkĩrwo biũ rĩ, tũine rwĩmbo. Ũrĩa. Ũrĩ. Na nĩ ruo ira tũrathiaga kũina. O rũrũ rũinagwo. Ĩĩ, twathiĩte rwĩmbo rwa rwĩmbo. Oh. Martin agitanĩte rwĩmbo. Oh. Martin aretanĩte rwĩmbo na poster rĩ ĩrarĩ na ini a dash, I mean a secular na ini a gospel. Ũhoro wa itungati. Tũrathiaga kũina rwĩmbo na kũrĩ na kĩharo kĩretanĩtwo rwĩ Rwĩmbo. Kĩharo kĩretanĩtwo rwĩmbo na tũrathiaga kũina kĩ rwĩmbo tondũ wona wahiũkĩrwo ina kĩ rwĩmbo. Ithuĩ tũrathiaga kũina rwĩmbo rwa Martin wa Janet. Tondũ mũrĩ ahiũkĩre. Tũrathiaga kũina rwĩmbo rwa Martin wa Janet tondũ ngoro-inĩ citũ itirĩ na thayũ, tondũ tũtirĩ kĩbeti, tũrĩ ahiũkĩre, tũtirĩ kĩbeti, twĩna ng'aragu, bũrũri ti mwega, biacara citũ wa Gĩkũyũ ti njega, so ithuĩ tũrathiaga kũina rwĩmbo. Na we nĩ rũrĩ Na, certificates. Na rwĩmbo nĩ rũret na ndirĩ na certificate ya UDA, mũtiaheire ona kĩ. Kwanja ndarĩkia ũguo, ndarĩkia ũguo kũina na twarĩkia kwapisha mũnene wa mũnene na mũthamaki wa bũrũri, ma Ngai reke ngwĩre. Igongona rĩarũmĩrĩire State House, ĩ rĩarĩ rĩa kũhe mũrata ũngĩ wakwa HSC. Ngai nĩwe waheirwo. Na kwanja mũrata wakwa ndĩmwendete mũno mũno mũno, nyendete mũndũ ũcio mũno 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 mũno, ona ndĩ mũkenu na ndakenire nĩwe. No kĩrĩa kĩandakaria ndiriri ndona ndĩ ng'ombe, tondũ mũini ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, oh, niĩ siasa ndireka. Twamwĩtagĩra ũrĩa akauga, niĩ Ngaruiya, niĩ ndirĩ mwana siasa na ndũkanyona rori igũrũ cia siasa. No Ngai nĩwe waneirwo HSC, njĩrĩgĩrĩire nĩ ngũneo rĩ. Mheshimiwa Ngatho nĩ wa mũcomba rĩ, anegenire akĩũria, mauma Ngaruiya na Muigai nĩkĩ mũrarega kũhe Ngaruiya na Muigai nĩo matwara rori-inĩ ĩno? Oh, tũtionire. So ngũkwĩra atĩrĩ, ithuĩ tũrarĩ kũrĩa kũina rwĩmbo tondũ nĩ rwĩmbo rũretanĩtwo, ĩ ĩ na nĩ mũini mũrata wakwa ũretanĩte rwĩmbo rũrĩkũ, na nĩ kũrarĩ Waithaka wa Jane nĩarokaga, mũndũ ũgwĩtwo Samido ararĩ kũu, mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaya ararĩ nĩarokaga, mũndũ ũgwĩtwo Regina nĩarokaga. Auga atĩa? Tũtirie. So now ithuĩ rwĩmbo rwetanĩtwo na kũndũ guothe kwĩna rwĩmbo, mafans maitũ nĩ mokaga, ĩ no na atongoria nĩ mokaga, tondũ nĩ kuga ti atĩ tondũ nĩ watuĩka nĩ wathurwo, na ti atĩ tondũ wĩ mũtongoria wetanwo rwĩmbo ndũgathiĩ. Ĩ nĩ ũke na woka na mũtumia waku nĩ sawa. Ĩ okorwo rĩngĩ angĩ nĩ magĩkorwo na kamũndũ kao, okorwo nĩ kamũndũ gaku kana kamũndũ gaku, ina rwĩmbo kĩrĩa gĩgũkenagia. Okorwo ũka ũkanyua cai, ũka hau rĩa rwĩmbo ũnyue cai waku. Mũndũ wa tũmaĩ ta tũtũ, nyua tũmaĩ. Mũndũ wa kawaini rĩ, rĩa rwĩmbo no kunde kawaini gaku hau. Ĩ bora nĩ ngoro yaku kĩrĩa gĩgũkenagia. So sisi tũrĩ kwa wimbo. Wow. Tukĩrĩkĩrĩria, Ngaruiya rĩ, nĩ ũkuona thutha wa gĩcanjama kĩu kĩa ira kĩrĩa kĩrahanĩkire Murang'a, ta rĩu ũmũthĩ ũyũ kana ta mweri ũngĩ, kũngĩbangwo mũgithi ũcio, nĩ ũkuona ta Wanjikũ akwamũkĩria mũgithi ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? One, ndakwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ handũ hangĩ hegwĩkwo rwĩmbo ona ha, ona ha. Na nĩ ngwĩra arĩa mara sponsor rwĩmbo rũu mũno, na nĩ gũthura ndĩrathura kũmũgweta marĩtwa, ĩ tondũ nĩ mwĩũĩ. Ona mweka hangĩ mĩũgithi ĩyo, na ira nĩ ndĩrerire mũini wa Mount Kenya ũtarĩ na njamba ĩgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, hatirĩ. Kaba gũkwĩra hatirĩ. Na nĩkĩo ũrona andũ makĩra mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, banga rwĩmbo Gĩthumo, banga rwĩmbo gwa Karinjini. Nĩkĩ? Tondũ ngoro-inĩ cia andũ ciĩna mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Ĩka rwĩmbo, ĩta mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, waga kũmwĩta uga ũguo kũra kaĩ niĩ Keno rĩ, ngĩka rĩ, kaĩ ndarĩ na meciria gĩgũikara ũrĩa gĩikarire? Niĩ ona ndakĩũĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nĩwe ũroka, mũndũ ũgwĩtwo Kindiki. Niĩ nĩ ndakĩũĩ nĩ megũtũmana nĩo maroka. No ndakinya kwĩ raia akĩnjĩra atĩrĩ, Ngaruiya, twakwĩra atĩrĩ tondũ nĩ tũkwendete, tũtirĩ na kũu, ithuĩ twĩna gũkũ. Mũndũ ũgwĩtwo Martin rĩ, andũ aya nĩ mamwendete. Ũngĩmwĩra atĩa? Andũ aya nĩ mamwendete. Kĩrĩa ingĩhinyĩrĩria na kũmwĩra biũ, andũ aya nĩ makwendete. Mũndũ marakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrehirie, nĩ ũrekire ũru, na nĩ ũmarakarĩtie biũ, ndirakũhitha, nĩ ũmarakarĩtie biũ andũ aya aitũ a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Martin, tiga kwĩhũra gĩthũri atĩ kwĩra atĩ Rigiji oe maikoroboni akũherere ũhũ. Oya maikoroboni, Martin, ũherere Agĩkũyũ aitũ na ũherere itungati citũ cia Kenya, ũmere atĩrĩrĩ, nĩ sorry, nĩ ndĩrekire ũru nĩ kũhoria maikoroboni na kũhoreria mũtongoria maikoroboni. Rigathĩ wa Gachagua ndarokaga kũu e mũteti. Kwanja nĩ wĩhirie kuga atĩ ndĩramũinamĩrĩra takĩ ti kũmũinamĩrĩra, ndĩramũinamĩrĩra, nĩwe mũtongoria. Rigathĩ nĩ mũtongoria. Nĩ njamba, njamba ĩyo nĩyo ũragiririe yarie. Kiugo njamba, mũndũ ndetagwo njamba. Ĩ, na ndetagwo mũtongoria ũtarĩ na andũ ũreka atĩa ũratongoria. Andũ arĩa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua mamumĩte thutha no acio maranegena. Mũndũ gwĩtwo Martin, oya microphone nĩgetha wĩine Murang'a rĩ, nĩgetha wĩine Embu rĩ, nĩgetha wĩine Kajiado rĩ, nĩgetha wĩine Lamu rĩ, ĩ, oya microphone herera andũ aya, andũ aya mena thayũ, na mũtige kuga gũtirĩ thayũ, bũrũri witũ wĩna thayũ. Thank you. Tigai kuga gũtirĩ thayũ, tigai gũbanga mĩũgithi atĩ ya thayũ, tigai gwĩka magongona atĩ ma thayũ. Ithuĩ twĩna thayũ, na ũrie andũ, ithuĩ Gĩkũyũ twĩna thayũ, kũhũta nĩkuo tũhũtĩte, kwaga mbia nĩkuo tũtarĩ na mbia. Ĩ, na ngiraũndi nĩ ĩcenjetie, ngiraũndi ndĩrĩ na thirikari ĩno, ngiraũndi ĩna mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Asante sana. Thank you mũno mwĩrori witũ. Tukimana na mũini ũgwĩtwo Ngaruiya Junior, King of Kĩgoco, maine kana matikaine, na rĩu nĩtwamũhe rĩtwa rĩngĩ aragĩtwo Kĩgeugeu, aragĩikara ũguo akĩgarũrũka. No ũcio nĩwe ũraugire nĩwe nĩwe tini Kĩgeugeu. Mũndũ ũgwĩtwo ũcio nĩwe Kĩgeugeu. No nĩ ngũmwethera rĩtwa na niĩ. No na niĩ. No na niĩ. Nĩ ngũmwethera rĩtwa. Ndĩmwĩte Kĩguoya. Nĩ Kĩguoya. Nĩ Kĩguoya gakũnia. Akĩrĩ guo aretwo gakũnia. Nĩ Kĩguoya aretwo gakũnia. Mũndũ ũcio nĩ Kĩguoya. Niĩ wanjĩta ũranjĩta atĩa ũngĩnjĩta Kĩgeugeu? Niĩ ndirĩ Kĩgeugeu. We nĩ Kĩguoya, korwo ndũrĩ Kĩguoya ũngĩroire microphone ũnengere njamba, ũnengere gĩtungati arie, hĩndĩ ĩyo nĩguo ngĩramenyire atĩ andũ aitũ mena Rigathĩ wa Gachagua. So Kĩguoya, Thank you so much. Kĩguoya gitũ, kĩguoya gitũ nĩ kĩrorire. Ũrorire nĩkĩ angĩkorwo ndũrĩ Kĩguoya? Yes, wewe ni Kiguoya. Asante. I agree, mimi ni Kigeugeu. Na wewe ni Kiguoya. Thank you mũno. Kiguoya, Kiguoya gĩkĩ. Ĩyo nĩ mĩario ya Ngaruiya Junior na makĩria mothe ngũririkanie gũkũ nĩ gwa Kikuyu Online Media na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia marĩa marathiĩ na mbere makĩumĩragia handũ-inĩ ha ithuothe tũkiuma haha ũguo. Angĩkorwo nĩ ũrora video ĩno make sure nĩ wa subscribe. Nĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau na tũkiuma na Nyarari ya Murang'a. Na Ngaruiya Junior. Ĩni, Kĩgeugeu. Bye bye. Na Kiguoya. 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 Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.